Rũĩ-inĩ rwathĩrĩrĩka mwena wa Gatũndũ ya mũhuro ũratongwo nĩ ũgemu wa maĩ magĩtherera kwa ũingĩ mũgarũ na ũrĩa kũrahanaga mĩeri ĩrĩ mĩthiru kuona rũrahuite kaimana na gũtiga aikari na kĩgirĩko kĩa nyota. Nĩguo gũtigĩrĩra ũgemu ũyũ na ũingĩ wa maĩ ndũkenyenyio rĩngĩ nĩ riũa ihiũ, atongoria a wathani wa matũũra gũkũ matinda manyitanĩire na mũingĩ Yunivasĩtĩ ya Mama Ngina hamwe na anyiti itemi angĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ 3000, mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo na ũhoti wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kama mnavyoona tumesimama karibu na mto. Huu ni mto Thiririka ambao umekuwa ulikuwa umekaribu ukauke kwa sababu ya kiangazi ya miezi iliyopita, na sasa miti hii itaenda kuhifadhi maji hii. Atongoria aya maugĩte ũhandi wa mĩtĩ 15,000 nĩ kĩbarũa kĩhũthũ kũrĩ thirikari. Anyiti itemi othe mangĩhota harĩ kũhanda na kũramata mĩtĩ nginyagia ĩkũre, mũingĩ ũkĩũrio ũhũthĩre kamweke ka mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩguo kũmerithia mĩtĩ ĩno. Wito wangu ni kwa watu wangu wa Gatundu na hata watu wa Kiambu as a whole, tupande miti kwa wingi, haswa wakati huu wa mvua. Miti zitamea kwa wingi tukipanda miti kwa wingi. Ithuĩ ta Gatũndũ branch already nĩ tũhandĩte makĩria wa mĩtĩ 40,000, na season ĩno ya mbura ĩno nene nĩ tũratanya kũhanda mĩtĩ ĩngĩ 50,000. Muoroto-inĩ wa kũhanda mĩtĩ matũũra-inĩ nĩguo gũthondeka rĩera na kũnyihia mĩrimũ, arũgamĩrĩri a bengi cia KCB na Equity nĩ mahinyĩrĩirie customers ao kũnyitanĩra nao harĩ ũhandi wa mĩtĩ handũ hothe, ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũgũteithia bũrũri gũcokia riri waguo. Nĩ ũhũthũ thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩa target ya mĩtĩ ĩrĩa ĩrenda kũhanda within the next few years. Ithuĩ ta citizens tũngĩgeria tũnyitanĩre hamwe na tũ ensure to kũhanda mũtĩ, nĩ twa ensure mũtĩ ũcio nĩ wakũra. Tupande miti, miti ni uhai, miti itatusaidia kuwa na mazingira safi, miti itatusaidia kuwa na hewa safi, na tena mito yetu haita kauka. Munini wa principal university ya Mama Ngina nĩ atĩtĩrithĩtie ũyũ tiguo mũico, akĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũkuruhania anyiti itemi angĩ hamwe na arutwo harĩ gũthaitĩra rĩera nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wegwatĩra mĩtĩ ya kũigana noguo kũgucia mbura. Ni jukumu letu na pia tunatakiwa, as much as it's our responsibility, but as you recall, there's that directive from the His Excellency, yeah, our president. So we are actually doing that in order for us not only to ensure that the forest cover, we contribute towards the national forest cover, but we restore the environment as it is. And we know it's part of, tree planting is part of mitigating the climate change. Rũĩ rwa Thĩrĩrĩka nĩ rũmwe rwa njũĩ iria cirahwĩte biũ rĩrĩa kũrarĩ na riũa ihiũ. Ũmũthĩ njũĩ ici ikĩgarũrũka na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ ya Kenya.